Mwega TV muthenya wa kana mathaa ma thinacara na nuthu ni hotuko tugicemania nawe na nie Njuguna wa Ng'ang'a thini wa tafarira ya ng'undu na wikaro kiumia giki maundu makagira makiria makahiuha makiria kuringana na wendi waku mwiroreri. Muthenya wa umuthi tukuma muci wa Nairobi kuma ngorofa ya DSM tugathio nginya nyumba ya haria kana barabara-ini ya Jogoo Road twethana na kiguku twethana na ugi wigi uthondeki wa iti nigetha gitikiria gigwaku umenyekana ni kiagirire na thogora uria warihirio kana ni uria wagirire. Riboti ni teno. Waigira muci o wothe na to muci ona wabici kana aria hangi hothe wamukagirwo na ciugo ici ikarira giti wa ithe kana wa maitu niguo Gikuyu tuwe kwamukira na gutuga ageni mundu o wothe amutugaga mugeni ni ruwi. Noti kaingi twanamba miario ya bata ya guthura ite ici na njira iria yagirire ona kumenya githomo gia ite ici. Nikio umuthi rugendo ni rwa imwe kwa imwe nginyagia Jogoo Road guku Nairobi wira-ini wa muthuriti Stephen Mwangi na ciake agatwira. Ni jetagwo Stephen Mwangi wa Weru ni rutawira kwendia furniture na guku ni Jogoo Road. Kia mbere na gia bata ni kuria kwi mithemba igana ya iti na utiganu ni uriku. Mithemba ya iti ni mingi tondu tarau kwina ta giki gitagwo antique, kwina tarau kiu gitagwo muthemba wakio gitagwo box na kiria gitagwo recliner na tarau kiria ni corner seat. Iti ni mithemba mingi. Muguri na nowe mwiroreri uyu turaria nake agatwira ati ndari amenya wega ni maundu mariku ma kurora mundu akigura giti na mutaramu icokia riake ni tou. Undu wa mbere mundu abatie gukorwo akirora mbao na undu wa keri ukarora wira uria urarutwo haria urathi kugura giti ukarora quality iria maraka. Rufau no matawa giti niho aingi tuteagira makinya na tugakiuria utaro kuma kuri mutaramu. Ngomenya ni ukora ite igiakwo ukageria kurora mafundi maria me hau kando tondu wira muingi wa furniture turutaga twendaga ni undu wa customer riria aroka agakora tukiruta wira nigetha akona wira uria turaruta. Riu ni ukorwo kiona mbao na indo iria irekirwo thiini. Taru ungirora ite ta iria ire haria ni ukurora ukona turekira sponge no tene andu mekagira ite ugakoraga marekira ndangari indo ta icio guo na ngweciria ni ugikoretwo wanagithio gakiona ite taru iria ringi mwagikaragira tene ukona ciena giti ringi ni giakura ukona ni kiauma ndangari thiini no riu ite ta ici ru turaka taru giti giki njikarire giti giki ni urona ni giti kia mahoga ni giothe nona riu ugakora ugikiruthiriria ni ukuona igiakwo haria ni urona giti kiu ni kia mahoga ni giothe na ni sponge iri na kio thiini arafu nona waikarira uguo ni uraigua ni spring. Uguo niguo mundu abatie gukorwo akirora. Kuri ritho ria Wanjiku giti no giti noti ciothe nginyaniru kumenya giti gikinyaniru mundu akoragwo agibatarara kurora ki. Sponge ici uria ciekaga cithiana na kirathi kwi medium density kwi high density na kwi super density. Taru ici turahuthira haha ni super density ni cushion ni urakora ringi ona ina warranty ya kindu 10 years na kuri icio medium density urakora cushion yo ni uraikarira ringi tha icio na wikarire wi taru uguo ndi haha showroom uguo ndingimekarira medium ni guthie thi. Koguo ndakwenderia wi ta muteja wathie nyumba uguthi wikarire within 1 week ukambiriria ukorwo ni urahurira thimu nona riu hau niho ubatie gukorwo kirora cushion ugakora andu acio kana ni maraikarira ite wathie showroom no ni uthio ugakora ingi ciandikitwo ndugaikarire nona riu cushion ite no ukore ti njega tondu ona ukorwo ni supermarket urathie
nĩ ũgeragia nĩ wonaga gĩtĩ nĩ ũraikarĩra ona matiko makigiria no rĩu arĩa twĩnjua kari koraga mũndũ augĩte gĩtĩ gĩtigaikarĩrwo ta rĩu itĩ ici ciakwa no ũke na ũikarĩre kũringana na cushion ĩrĩa ndĩrahũthĩra material cia ũthondeki wa itĩ nĩ nyingĩ na ndiganu na akagĩa bata wa kũmenya ũtiganu wĩkũ na mũndũ akorwo agĩthura kĩ. Material nacio ithiaga na kĩrathi no ũthiĩ ũkore material rĩngĩ nĩ rendio tũtue ta 400 kũrĩ cia 500 kũrĩ cia 800 nona ũguo nĩguo rĩu mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩrora. Marangi namo no maingĩ na akagĩa bata wa kũmenya nĩ ũrĩkũ ũthianagia na kĩ. Tarĩu itambaya iria tũrahũthĩra haha nyingĩ itambaya ici nyingĩ nĩ cia kũhũra nĩ tũgeretie gwetha gĩtambaya customer agĩkorwo arĩ na ciana no ahũre koguo gĩtambaya ta gĩkĩ ũrona kĩ bright gĩkĩ nĩ gĩtambaya gĩa kũhũra kĩhana nguo quality yacio nĩ njega no nĩ kũrĩ iria cheap no tarĩu icio tũtihũthagĩra nĩ ũndũ wa customer itũ nĩ makoragwo rĩngĩ no nĩ ũkũigua customer ũbatiĩ kwenderia customer gĩtĩ akũrehere customer ũngĩ ti atĩ arehe kĩ oke akĩraramĩkaga. Cia kĩrĩu itĩ ciakagwo na pilo cia gũkomera na gĩthomo gĩkabatarĩka thĩinĩ wa mũtukanĩrie wa kĩrĩa gĩthondekaga pilo ici. Pilo ithiana pilo ici kũringana na tũrathondeka itĩ ici cithiana na design pilo ithiana na design wona gĩtĩ ta gĩkĩ ndũngĩigĩrĩra pilo no ũgĩakĩire rĩu gaka kanini nĩ gũkorwo nĩ gagũgemia gĩtĩ kana kũigĩrĩra guoko ũguo njigĩrĩire ũgakorwo wĩ comfortable tondũ ti thaa ciothe ũngĩkorwo wĩna uwezo wa gũkorwo nĩ ũrenda kũigĩrĩra guoko rũbaũ-inĩ nona ũguo nĩguo rĩu itĩ ici ithiaga. Thogora wa itĩ naguo nĩ mũtiganu ta thĩ na igũrũ kumana na maũndũ matiganĩte tũgakĩũria irĩhagio atĩa kũringana na kĩ. Thogora ũthiaga na design ya gĩtĩ. For example gĩtĩ ta gĩkĩ kĩa Ero gĩtĩ ta gĩkĩ rĩu ndũngĩringithania na gĩtĩ ta gĩkĩ gĩkĩ bei yakĩo ĩ mwanya kĩrĩa kĩ mwanya ũguo nĩguo ithiaga. Tarĩu gĩtĩ ta gĩkĩ gĩ 7 seat ũguo nĩ 150 kĩrĩa nakĩo kĩrĩ ũguo 5 seater kĩu no ngwenderie kĩu nakĩo twendagia 75. Tũrĩ harĩ cia itĩ tũkoria ũtaro wa mũico kũrĩ mwĩroreri. Nĩ ũrĩa ingĩmũ advice nĩ athiĩ harĩa ona nĩ athiĩ kũgũra gĩtĩ tondũ itĩ andũ no maragĩthondeka ũkarora wĩra ũrĩa ũrathiĩ na mbere hau na ũkageria gũikia maitho wĩra ũrĩa ũrutĩtwo hau tondũ rĩngĩ ona itĩ ta ici ũrona haha nĩ cia customer ũgakora wĩra ũrĩa ũrutĩtwo hau ũguo noguo ingĩhoya customer agakorwo akĩrora. Gĩtĩ nĩkĩo riri wa mbere wa mũciĩ ĩtĩkĩra gũthakara kũringana na mũciĩ waku. Gũkiuma mwena wa harĩa Jogoo Road akĩona ũrĩa gĩtĩ kĩu gĩthondeketwo ũkona nĩma gĩkĩ nĩ gĩkinyanĩirie ikĩro iria ciothe ũngĩkorwo ũkĩenda na ningĩ ona thogora ũkamenya kana material nĩ ĩrĩa we wendaga. Tũhũmũke hanini tũgĩcokereria tabarĩra no ĩrarika makĩria thĩinĩ wa Ng'ũndũ na Wĩikaro.